Mungu aone na wewe. Wewe mutungateri. Turero ibiti arindi ando family na arĩa mangĩhota gũthiĩ kuoya mwĩrĩ nĩ mũrari request tafadhali na arũme na anake me gũkũ mathiĩ harĩa nĩgetha mwĩrĩ ũrutwo tondũ bana nĩ akinyĩte na nĩ mũkĩenda mũndũ gwĩtwo Wanja Asali kũmĩkate Wanja Asali nyoko ya Wanjeri na mũndũ gwĩtwo Gathenge ũkaiyĩra haha kũgeithia andũ tondũ mwĩ ũkaĩ mahũrĩirwo wega magĩũka reke mageithia andũ DJ reke magoke mageithia andũ kemoke mageithanie nao acio tũgĩka ũguo andũ a family nao makorwo hau na nĩ kaya mũini ũngĩ wa nyĩmbo ici tondũ nĩ ainĩtwo mainaga nyĩmbo cia mataro wĩ gũkũ nĩgetha mageithanie aya tũkwambĩrĩria na mwena ũrĩa nyoko ndũkĩgeithia andũ mũrega rĩngĩ ĩkai ũguo njĩtagwo nyoko ya Njeri mũrega na nĩnjĩtagwo Wanja Asali kana mtoto wa Kiambu. Tumuku Yesu Kristo mwana wa Yesu roka na nigeto ndagĩtarĩ Hĩndĩ Gathenge gũdĩrĩ gwĩtagwo matinye nĩ witũ ithuothe no nginya tũhanie mũthingu na mwaru Ngai atũtuĩre ciira tiga kwĩmĩrĩru ekoraga matu-inĩ no korwo nĩ kwanyua kĩnyũ nyingĩ mũraro. Asante. Na nĩ njũgĩ ũrĩa nyinaga wajiguĩra wĩiru wĩgunanaki wethera ironda cianda ciakĩrĩ Ngai ũkwenda gũkua tene nĩkĩ na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũkĩoe mathĩna ngereire ũkĩthaithaga Ngai endeithie ũkĩoyagĩra mũthenya oetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua. Niĩ ndiaciarĩirwo thirikia wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhinga ndarĩaga ngĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina. Rekeria thiĩ Sabachaina ndehe ciana nĩgetha atambũre atandathi na aini tondũ nĩ ndona mbina nĩ kwambia thambia. Karibu sana chema unapoandalia mathaa maku. Thank you. Tũhũrĩre Ndegwa Bull Pastor ũndũ wega na kaũndũ mwĩrĩ kiasi gĩkĩ wega ũguo kĩũndũ kĩega ta gĩtia mũndũ high five mũraikara kĩũndũ kĩega kũrĩa andũ tu mahũthĩkaga tu o gũkĩgongona na ti no ũndũ ũngĩ na kwĩgwo ekihithia ũgakora mũndũ rĩu ũrageria kũmwĩra rũhĩ ũmirie ta gĩtia mũndũ high five ũrĩkĩmwĩra we pingi hanini tiga gũtinda wĩyũmĩtie Saje msitoto kigeni horo hapo yumi sio tuga atũragio nĩ kwĩyũmia we ũreyũmia nĩ kina tuge Saje rĩu nĩ kitagwo gĩtae the no protocols observed father witũ tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinya na bishop witũ Bishop JJ Bishop Kuria Reverend Mwangi Zakayo Pastor Ann na Elder Kigomo na andũ arĩa othe twĩnao amagegania na atongoria hamwe na ini niĩ njĩtagwo gĩthae Mpendo kana wa Daisy na nĩ ndanakorwo ndĩna kĩũndũ gĩa kĩrĩma tiga mũrandunyire na rĩrĩa mwageririe twakĩgeririe kwambatia maramba kĩarema tũkĩmwĩra nĩ kĩanyu na no mwĩke ũrĩa mũkwenda nakĩo ningĩ kĩramũrema rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha kuga tũcokeriei mwatũcokerie tũkũmenya ũrĩa tũkwĩka nakĩo rĩu twĩ nakĩo tondũ nĩ kĩmũtoretie biũ biũ. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtambũra atangathi na nĩngwenda atangathi arĩa twĩnao moke haha na ihenya ona mwĩrĩ nĩ gũkũ gũkaga wamba kũrũgamio hanini na please tũngĩka ũguo nĩ tũgũthiĩ wega na ihenya na tondũ nĩndĩrona Jeff Kĩgwa arĩ haha rũgamĩrĩra ciake othe. Salimikeni hewani. Kenya! Gũkũ mũrĩa wĩra mũno makĩria na
familia ya Sir James Ngai witũ amwe hinya na arũgamĩrĩre na inyuĩ na mũceragĩre na mũhũre maithori. Njĩtagwo First Officer James Njoroge, tũkoragwo nawe thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 cia rũcinĩ. Sir James nĩ mũrata wakwa ũmemerekeire mawĩra-inĩ ma MC, tũkĩte kũrũgama nake ta arata. God bless you all na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwĩyumĩrĩtie. Asanteni sana. Asante sana. Leo ningĩraigua kana soprano ndĩraria nako. Hũrĩrai mũgambo ũcio hana generator rũhĩrĩ. Thengiũ mũno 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 ndĩrenda gwĩta kana gũtambũra content creators othe marũgame meke andũ ũguo thengiũ wĩra wao nĩtũtambũrĩte mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kũrĩ andũ angĩ tũrutithanagia wĩra nao na makarutithania wĩra na Sir James. Sir James nĩ wa tungatĩri, nĩ wa ini, nĩ wa tangathi na nĩ wa andũ arĩa matũmaga tũikare wega, tũrĩe na tũhũne na tũtimatengũraga, tũmetaga investors. Na investors arĩa twĩnao gũkũ othe no nyende marũgame meke andũ ũguo. Nĩndĩrona engineer Njũrio handũ, nĩndona maingĩ nĩndakuona ũkũgeithia andũ ndagĩka ĩmwe o ndagĩka ĩmwe. Nĩ gĩtonga gĩakwa na gĩtonga gĩa Sir James wega, akoragwo na mũkawa mũnene kũrĩa Lavington wĩtagwo Miale na nĩ ithuĩ tũkĩũgandagĩrĩria. Mwathani agũcokanĩra agũcokanĩra njĩtagwo John Menge, imĩte harĩa Kubukia no biashara ndĩ harĩa Miale Lavington. Sir James nĩ mũrata witũ mũno na Sir James nĩ mũndũ wa andũ nĩ akoretwo akĩririkana na ithuĩ maũndũ maingĩ mũno. Ona nĩ kwĩna handũ ndarĩ na kaũndũ na akĩnyitana ngoro theru. Twĩ haha nĩ ũndũ wa andũ, twĩ haha nĩ ũndũ wa ũma na twĩ haha nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. Mũrathimwo mũno, asanteni sana. Asante sana. Gatishara nĩareherera anjĩra nĩtuongererwo ndagĩka ta 5 nĩgetha investors mageithanie. Ũguo nĩ kũhoya Njũrio injinia mũrata wa Sam mũno na no gĩtonga gĩakwa twĩna Sir James o ndagĩka ĩmwe ageithanie. Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Thank you for your support na mwamude. Nani kama heshimiwa. Ndio nianze kuratha. Ndio kuratha kinya ha. Ndimukeni muno ogĩka gũcakaya na Sir James is our brother na pole muno nĩ gũtuo nĩ your brother na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ kũrora legacy ĩrĩa njega. Your legacy is the life you touch. Ũmũthĩ ũyũ, God forbid, my brother agĩtũtiga. Mũtũrĩre gatigia hutia, that is what matters most. Na kĩu nĩkĩo kĩririkanagwo. Ti ngari iria ararĩ nacio, ti mbeca iria ararĩ nacio, ti biacara iria ararĩ nacio, is the lives you touch. We wahutirie ũ, wanyitĩrĩire ũ, wanyitire guoko ũ, wateithirie ũ. That is what matters most. So, poleni sana kwa familia na gũgũtigĩra kiugo gĩthĩ-inĩ wa 2 Thessalonians 3:16 kĩrauga na Ngai mwene thayũ wothe aromũhe thayũ na ikare hamwe na inyuĩ. Thank you mũno na Ngai wangu ya mũrathime. Thank you Dama. Nĩkũrĩkia tũrarĩkia na matiri ndũnaimĩra haha andũ arĩa twĩkaga investors ana wandĩkĩte andũ na rangi wĩtagwo merchant. No tondũ ndũnaimĩra gũtambũra o ta mũini atĩ Sunday twĩna igongona inene mũno Royal Stadium rĩa Martin wa Janet akĩrugũria nyĩmbo ciake igĩrĩ tũkĩhoyagĩra ciana iria ireka igeranio nĩgetha ikorwo irĩ njega na ithome wega. Mũgetĩkĩra tumĩre Sunday nĩgetha tũgĩtambũre ũhoro ũcio wa Martin wa Janet na kĩrathimo gĩake. Gĩtagatĩ-inĩ oro kĩu nĩngwenda gũtambũra Joel, rũgama Joel na mũndũ ũgwĩtwo Brandon na Gacara. Wagĩrĩru ũyũ mũrona nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa
anake aya maturutĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Bloodon Events na Global Events na Chaga Events nĩ matũmĩte tũkorwo na igongona rĩega na ithaka na nĩ party itũ, na no nyende tũma appreciate na rũgĩ rwega wa pendo.